mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mĩrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake. Rekei tũhoe. Nĩtwenyihia magũrũ-inĩ maku Mũrungu mwene hinya wothe twĩkĩgatha rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani na tũgĩkũgoca nĩ tondũ wee Ngai mũthingu na wagĩrĩire. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria kahinda gaka na gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ngai mwega nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ tuonete ũgĩtũtungata na njĩra itiganĩte. Rĩu ũguo twagomana Mwathani nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nawe Mwathani, twahoya atĩ Mwathani ũgĩtuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka Mwathani tuĩke tũtongoretio nĩwe. Ngoro citũ Mwathani ũrocierekeria na kũrĩa Mwathani na ũtũrathime ũtũtungatĩrĩre mũndũ rita rĩake. Tũteithie Mwathani nĩgetha twĩke wendi waku na wĩgocithie gatagatĩ-inĩ gaitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Arĩ na Ithe witũ Mwathani aroikara na inyuĩ thĩ-inĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani, tũikare tũturie maru tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Theria maũndũ ma hitho ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩa mũrĩ o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere na maathani. Tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩrĩ igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe.
Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Kũigua maathani nawe ũkamahingia nĩ gũkĩrĩte maki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa gatano hĩndĩ ya kũriũka. Ngai mwene hinya wothe twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa gũkua na kũriũka gwake kwarehire kĩroko kĩerũ kĩa ũhonokio kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkagia. Tũhotithie gũtuĩka ariũ ehokeku tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno na tũheane ndũmĩrĩri yake o ũrĩa ĩtariĩ. Thĩinĩ wa ũcio watoririe gĩkuũ na rĩu atũũraga nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, Ngai ũmwe nginya tene na tene. Amen. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu itapita, lakini neno litasimama. Waraka tuguthoma waraka wa Kolosai murango wa 3. Waraka wa Kolosai murango ni wa 3. Tukwambĩrĩria mũhari ũcio wa 22 nginya hau kũrĩkia. Na inyuĩ ngombo-rĩ, athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ athani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho, o ta mũgwĩcukumithania nao, no makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka-rĩ, wĩkagei na ngoro o ta arĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti wa mũndũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo, arĩa arĩkĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Tondũ-rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩagathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte, na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi Injili yo, Yende mbele, yende wapi Injili ya Yesu, yende mbele, ndio maana tunasema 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 yende mbele. Na rĩu kanitha tũrũgamĩte o ũguo tũigue ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Mathayo mũrango wa 20 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 16. Tondũ rĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ mwene mũciĩ ũrĩa woimagarire rũcinĩ tene akandĩke andũ a wĩra makarĩme mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Na rĩrĩa arĩkanĩire na andũ acio a wĩra magwate ciringi o mũthenya, akĩmarekia mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka akiumagara ta thaa 3, akĩona andũ angĩ marũngiĩ kĩng'ang'a-inĩ matarĩ na wĩra. Ona akĩmeera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ
na nĩ ndĩrĩmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nao magĩthiĩ kuo. Agĩcoka akiumagara rĩngĩ ta thaa thita na ta thaa kenda, agĩka o taguo. Agĩcoka akiumagara ta thaa 11, akĩona andũ marũngiĩ akĩmoria, nĩkĩ gĩtũmĩte mũtinde mũrũngiĩ haha mũthenya wothe mũtarĩ na wĩra mũkũruta? Nao makĩmũcokeria, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ twandĩkire. Agĩkĩmera, ona inyuĩ tonyai mũgũnda wa mĩthabibũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ, mwene mũgũnda akĩĩra mũnene wa andũ ake a wĩra atĩrĩ, ĩta andũ a wĩra ũmahe mũcara wao, na wambĩrĩrie na arĩa a thutha kinya arĩa a mbere. Na arĩa mandĩkirwo thaa 11 moka kũrĩ we, makĩheo o mũndũ ciringi. Nao arĩa a mbere moka, makĩgereria atĩ o nĩ mekũmakĩria, no rĩrĩ, acio o nao makĩheo o mũndũ o ciringi. Na marĩkia kũheo, makĩng'ong'orera mwene mũciĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, acio a thutha marutire wĩra o thaa ĩmwe, na wamaiganania na ithuĩ tũtindire twĩna mĩnoga na tũgĩcinwo nĩ ũrugarĩ wa riũa. Nake agĩcokia ũhoro akĩĩra ũmwe wao, mũrata wakwa, ndinagwĩka ũũru, githĩ tũtirĩkanĩire atĩ ũgwate ciringi? Oya o kĩrĩa gĩaku wĩthiĩre, nĩ kwenda ndenda kũhe ũcio wa thutha o tawe. Githĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka o ũrĩa ngwenda na indo ciakwa mwene? Kana hihi ritho rĩaku rĩna rũitho? Nĩ ũndũ niĩ ndĩ mwega. Ũguo no taguo andũ arĩa marĩ a thutha magatuĩka a mbere, nao arĩa marĩ a mbere matuĩke a thutha. Ĩno nĩyo injiri ya Kristo. Haleluya, Kristo arogathwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu mũrango wa 9 na kamũhari ga 10, Suleiman akĩĩra na aratwĩra, o ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku-rĩ, wĩke na kĩo. O ũrĩa ũrĩona wa gwĩka na guoko gwaku, wĩke atĩa? Wĩke na kĩ? Na kĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Martin Luther, nake akĩandĩka, akorwo wĩra waku nĩ kũhata, hata nginya igũrũ rĩgacemania mũthenya ũmwe riuge na nĩ kwarĩ mũhati warutaga wĩra wake na kĩo. Mweri ũyũ wa gatano tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mawĩra marĩa tũrutaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwĩyũria, wĩra ũcio rĩ, no ũtuĩke kanitha? Wĩra ũcio ũtuĩke injiri? Wĩra-inĩ ũcio we ũtuĩke mũtungatĩri? Atĩ ũkĩroka ũkĩhingũra biacara, we rĩu wĩ mũtungatĩri? Gũtwambĩrĩria nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũtungatĩri Alice, karibu ũgĩtwarĩria. Praise team, tũtongorie na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Praise God. Rĩrĩa tũgoce Mwathani tũmwĩre nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Nĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũmĩrĩria ngoro ciitũ arĩa othe matũire metagĩrĩra Jehova, nĩgetha mũtiganorwo nĩ hinya. Gũtirĩ hĩndĩ inyuĩ mũgaconoka. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũmĩrĩria ngoro ciitũ arĩa othe
Matoira metagerera madani Andegeta motukano rudeya Otire neyo mogasho no kane koregai wekaga maudo Maria matage otekane mudo Ine wake maudo moda ne maote Nale korera dama mwete koregai wekaga maudo Maria matage otekane mudo Ine wake maudo moda ne maote Nale korera dama mwete Sigamo torarera de pena Ayuba tenire na moda nyongwe Na moda nyongwe kai dire Idosho dane kendo na kekene koregai wekaga maudo Maria matage otekane mudo Ine wake maudo moda maote Ne koregai wekaga maudo Maria matage otekane mudo Ine wake maudo moda ne maote Ne koregai pigia bwana makofi mazuri Dabararia moko ada washaretware ku Bere adorerisho deshede na negosiwe Wega na otungi waku oyo kinyagiria doku Nenda ko washaretware Dabararia moko ada washaretware ku Bere adorerisho deshede na negosiwe Wega na otungi waku oyo kinyagiria doku Nenda ko washaretware Todono monyomi Yotaida yangoro yakwa ende ya watereya Verano maniga neyo kora wa mwenani Nenda kogoshani todo wega Lotero ne funa hemwe durera hale kweda Alezera shenda ile koreoni awe kwega Ifura ewa kiabata Natura kilima yo Kemuradi mane todo Nenda kogosha madani Todono we monyomi Yotaida yangoro yakwa ende ya watereya Verano maniga neyo kora wa mwenani Nenda kogoshani todo wega Tusofadione arianyina misirera Atiga shoke kumwana todone mamodoire Wakio kimuradi matodone wa mwendete Kemoto geriane todone Kogosha madani todone we monyomi Yotaida yagoro yakwa ene ya watereya Verano maniga neyo kora wa mwenani Nenda kogoshani todo wega Hanare aroga metake wakana inekema Naru orike korona maigori mawe Weria kinyururi kia mayue peni Kimue monani todo Leda kogosha madani Todone we monyomi Yotaida yagoro yakwa ene ya watereya Verano maniga neyo kora wa mwenani Nenda kogoshani todo wega Daudi wa mwamuriri otamakero ringe Elia sarare gire koigwa mataro maku Oke mutunya otamaki okinegera Daudi Kemuradi mani todo Epane da kogosha madani Todone we monyomi Yotaida yagoro yakwa ene ya watereya Verano maniga neyo kora wa mwenani Nenda kogoshani todo Orere apaorona sira Maikira karokora Matia soke kuhuzi ado matika onoke Yevere makugoshaga Oende ehikure Mera kama inene todo Apane da kogosha mwadani Todone we monyomi Yotaida yagoro yakwa ene ya watereya Verano maniga neyo kora wa mwenani Nenda kogoshani todo Pigia Bwana makofi We mwana
Ngai, we monene, Ngai, we monene. Wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Ngai, wambarario Togerio Ngai, Togerio Ngai, Togerio Ngai, Togerio Ngai, we monene Ngai wa Ngai shioda, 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 we monene. Ngai wa Ngai shioda, oratogera Ngai wa Ngai shioda, orwambarario Ngai wa Ngai shioda, oranyiherio Ngai wa Ngai shioda. When we're Ngai, before you there is no other, after you there is no other. Every knee shall bow, every knee and every tongue shall confess that you are the Lord. Amukerogo shigawito netukwendete neturago tugiria we moro imara wakogegania wegane gotwenda. Thank you for being my friend in the name of Jesus. Thank you for being a father. Thank you for being closer than 10,000 friends in the name of Jesus. Wewe hoko newe hokekaga Deine ware tuare Jesu wekaga maundu matagi hotekane mundu onare wikira gatagateine gaito ekorea Ngai ekaga Deine ware tuare Jesu maundu maria matagi hotekane mundu we nio hotaga komeka ingirere deine wa mitorere ito miurugushanie. And you make ways where there seems to be no way, because you are God and you're faithful. In the name of Jesus. Nekekerito ekora maga we mwathi wakwa ndore mago nidanirira ndekere maine tondu haneho hotanagira nekekerito gekora maga we mwathi wakwa ndore mago nidanirira ndekere maine tondu haneho Weturuaga na madaraita na doroaga na baradhi nitana kwaka netuega otirehene gohotaka wedoroaga na madaraita na doroaga na baradhi nitana kwaka netuega otirehene gohotaka nekekerito ekore maga
no tũratumũra tũnua twitũ tũgathathaia na tũkauga gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩkũrema. Macio manarema andũ, macio manarema ndũrĩrĩ na mabũrũri, macio nĩ mohotaga Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Na rĩu Ngai witũ nĩ kuona atĩ nĩ watũkinyithirie ihinda rĩngĩ tũigue kiugo gĩaku. Nĩ tũĩ Mwathani rĩrĩa rĩothe wanatũma tũgomane nĩ ũtwaragĩria. Tĩkĩra kwarĩria ngoro citũ, tĩkĩra Mwathani kũgĩa hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega ũgĩtũtungatĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũikare thĩ tũkĩhũrĩra gĩkundi kĩu gĩa tũtongoria rũhĩ. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka na njĩra ĩyo ya ũtungata ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhe kanya ga kuona mweri wa gatano. Ndĩ ũmwe wa arĩa matamenyeraga maũndũ, na kwoguo ngaigua ngĩnyiha mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, kuona atĩ nĩ tha cia Ngai nĩ guoko gwake gũkoretwo igũrũ rĩakwa. Ngacokeria mũtungatĩri ngatho na nĩ tondũ wa kũhe kanya nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa igũrũ rĩkwenda kuga, na ngũmũhe kiugo kĩu Mwathani ahonoketie na akanjĩka wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ o kuma rĩrĩa mũthenya ũyũ wambĩrĩirie, Ngai nĩ atinda agĩtwarĩria na njĩra nene, na Mwathani atinda agĩtũririkania atĩ mweri ũyũ tũrarora ũhoro wa wĩra, na kwoguo Ngai nĩ ekwenda gatagatĩ ka mawĩra marĩa tũhete, wĩ wĩra wa kwĩyandĩka, wĩ wĩra wa kwandĩkwo, Ngai nĩ arenda kũgĩe na ũtungata thĩinĩ wa wĩra ũcio. Kana wĩra ũcio Ngai nĩ arorete one huduma ĩrĩa ũrahudumiĩra andũ kumana na wĩra ũcio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatagatĩ ka mathomo macio twathomerwo, ningĩ Ngai nĩ atinda agĩtwarĩria kũhĩtũkĩra ibuku rĩa Ruthu, na nĩ tũkũigua ona ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno ũrĩa Mwathani ekwenda tũigue. Nĩ tũĩ wega kana twanaigua rũgano rwa mũtumia wetagwo Naomi na Ruthu, na thutha wa mũthuri wake gũkua na ciana ciake igĩrĩ igĩkua, mũtumia wetagwo Naomi agĩtigwo nĩ mũtumia wa ndigwa na agĩtigwo ciana ciake cia tũhĩĩ cikuĩte. Maandĩko nĩ matũririkanagia ũhoro wake gũtigwo na airĩtu ake erĩ, na mũkaririkana ũhoro wa mũirĩtu wetagwo Opa na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Ruthu, na nĩ tũkũririkana wega harĩa ũhoro ũrĩa twendete mũno na tũkenaga tũkĩuga ũhiki-inĩ, hau nĩho waumanire. Ũhoro wa Ruthu agĩtua matua atĩ we ndegũtigana na nyaciarawe ti Naomi. Na rĩu mũrango wa kerĩ nĩho twatinda tũkĩrora na tũkĩigua ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Naomi na Ruthu macokire bũrũri ũrĩa warĩ wao, na kĩrĩkanĩro gĩgũtwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macokire bũrũri wao, ririkana mathamĩte kwao nĩ tondũ nĩ kwarĩ na ng'aragu, na rĩu magĩcoka makĩigua Ngai nĩ aririkanĩte kũrĩa Bethilehemu, na kwoguo mũtumia ũyũ agĩtua matua atĩ niĩ nĩ ngũcoka kwa andũ aitũ, tondũ nĩ ndĩraigua rĩu ng'aragu nĩ thirĩte, nĩ ndĩraigua nĩ kũrĩ na bũthi. No na thengia mũtumia ũyũ gũcoka bũrũri wao, ndakĩrĩ na mũgũnda wake arĩmĩte, na kwoguo twatinda tũkĩona Naomi mena Ruthu me harĩa mwĩhĩrĩto-inĩ, me harĩa magĩota mwaki, na mũirĩtu ũyũ wetagwo Ruthu akĩigua niĩ ndikwenda gũikara haha riko-inĩ tũtinde tũgĩota mwaki na nyaciara wakwa, no nĩ ngwenda nyumagare, na tondũ nĩ kĩmera gĩa kũgetha ngano, thiĩ nĩgetha agethi a ngano makĩgetha, thiĩ ndĩ thutha wao ngĩrogotaga kana ngĩhũraga kĩrĩiyũ. Kũhũra kĩrĩiyũ nĩ gũcoka thutha wa agethi a ngano ũkĩoyaga iria maratigia, na kwoguo Ruthu akĩigua nĩ ngwenda gũthiĩ kũhũra kĩrĩiyũ, na nĩgetha niĩ na nyaciara wakwa tũkorwo tũrĩ andũ marateithĩka. Wĩra wa kũhũra kĩrĩiyũ ti wĩra mũhũthũ, tondũ ti kũgetha kĩndũ kĩho ta agethi arĩa maragetha. Ũyũ nĩ ũhoro wa kũhara haha, ũkahara harĩa, ũgathiĩ harĩa hangĩ, na mwana matiratiga kĩndũ, kwoguo waya kũruta rũgendo rũnene, wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ wĩ thutha wao na hihi wage kĩndũ.
kirikaniro giakoro gigitwariria rucini rwa muthi ati muiretu uyu hindi iria akinyire nigikugaga wega. Muhari wa gatatu ati munyaka agikorwo ari mugunda-ini wa Boazu uria wari wa nyumba ya Elimereku. Na kwoguo kirikaniro nigigutuonagia uhoro wa Ruthu gwikora kwa Boazu ndwari o undu wa mutugo, na nikio maandiko marauga munyaka Ruthu kuria athire kuhura kiriyo agigikora ni mugunda-ini wa muthuri uyu wetagwo Boazu. Kirikaniro giathi na mbere na gutwariria ati hindi iria akorire munyabara uria wanyabaraga akihoya rutha etikirio kuhura kiriyo. Na muiretu hindi iria aingirire mugunda agikorwo ena horo wa kuruta wira na kio kinene, na ndukariganirwo ti kugetha aragetha ni kuhara arahara kana kuhura kiu ndireta kiriyo. Kirikaniro gikauga atiriri takururira munyaka agikora kwa Boazu. Nake muthuri wetagwo Boazu aumite shughuli ciake akihitukira mugunda-ini agioka agikora agethi angano ni kugetha maragetha agikimageithia na akiuria munyabara atiriri kairetu karia kana mutumia uria ndirona ri no tondu ni mutumia mugeni. Nake munyabara ageitika gutariria muiretu uyu no, na nitukuonaga munyabara agitariria horo wa muiretu uyu akera mwathi wake Boazu atiriri muiretu uyu ni umwe wari ni Moabi uria ariwe wa Naomi uria wa ariu a Naomi nigukokire anjihoya anjira ndimwitikirie aingire mugunda ahure kiriyo nari eteithie. Hii munyabara uyu rugano ru rwari ruiganu nginya hau. Iyo yari statement ndeku. No kirikaniro gigutuonagia atiriri ataririo guo ndekireire gaturumo hau agithi na mbere gutaririo horo wa Ruthu akira Boazi munene wa mugunda atiriri no ni atiriri muiretu uyu atinda akiruta wira kuma rucini nginya hwaini no na kuhuruka kuu kunini urona ahurukite no ndagika nini arikia kunairu. Nitukwiyuragia niki giatumira munyabara uyu agie na uhoro wa gutariria rugano ruru na njira ino. Kwaya kuhotekeka aria angi magethaga ngano matindite wira wa guikara thi kana maunaga iru makariuna mathaa meri. Ndiũĩ kana ni uri wandika andu a wira gwaku mugunda kana handu ona kana mundu urahura nguo akahura ithatu agakamura imwe akauna iru akarema agaikia macembe matatu ria kana agetira nario akarugama. No muthenya wa muthi tukuonaga mwari wa ithe witu witagwo Ruthu ati we wira wake kirikaniro gikugaga arutire wira na kio ndarugamaga ndatigithagiria ni kwari na consistency thiini wake. Na angikorwo motungata maria mwathani atuhete ni megutuika ma kugocithia Ngai ni hari na bata wa gwikirira kio wira-ini uria turaruta. Waya gukorwo wira ucio andu makiwona tondu wira wa kuhura kiriyo wari wa andu aria matari na migunda yao, wari wa andu aria maroneka ta matari kindu. Waya gukorwo hau urokaga andu marora monaga tari ha mundu utagiriire no ni atiriri andu akwa thiini wa Ngai ni hari na bata wa kuruta wira ucio na kio. Ni tondu tukuririkanagia thiini wa Ecclesiastes canon na Gikuyu niki Koherethu. Thank you. Tukuririkanagia thiini wa Koherethu murango wa kenda na rwimbo rukiinwo ni mutumia wainite ruta wira na kio ugocithie mwathani tondu twakinya mbirira-ini gutire wira wikuo gutire na wicirio mbirira-ini gutire wira. Twaririkanio ni Koherethu oria matuko turatiroka turorete kuma thiini wa thi na ni atiriri andu akwa thiini wa Ngai kou tuguthie gutire na wira wikuo na kwoguo kanya gaka Ngai atuhete ga kuruta wira rekei turute wira na kio.
gutikomakania marona kora kireio tari wira moru no akorwo hau neo Ngai akuhete tungatira Ngai na kio na kwoguo Mwathani ni atinda agituririkania nigetha mawira maitu magocithie Ngai nigetha mawira maitu matuike mautungata ni hari na bata wa kuruta wira na kio tukiririkanaga kuria turathie hindi ya kinya twakoma gutire wira tugakorwo tukiruta kuu na kwoguo muiretu uyu agikorwo akiruta wira na kio kinene mundu uyu akauga muiretu uyu onoguo munene wakwa urona unete iru no ndagika nini ha niho njugaga ni kuri na maundu maria mandikwo kirikaniro-ini makoragwo mari ma bata na mena uritu ni tondu kirikaniro kirauga no kahinda kanini tu auna iru tukwiranaga na Ngai aguturirikanagia atiriri hindi iria kio giaku giakinyira Ngai no horo wa mawira maitu gutweka woira kana utungata ni hindi iria ureruta woira utekurora mukwandiki utegweterera mukwandiki akwira ni weka wega ndiika ni ui kuri mawira ungiruta gutari mundu ukahota gukuriha no ni atiriri endu akwa thiini wa Ngai hindi iria utungata waku wahutia Ngai hindi iria kio giaku giakinyira Ngai iguru no ririethana ni undu waku Ngai no ariethana ni kuri twandikire tukiuga turenda kwambarario na kuririkanwo no ni atiriri kio giaku kihana atia murutire waku wa wira ni uretikiria wongererwo mushara utungata waku ni uretikiria utwarwo level wengi Mwathani arondeithia na tuteithie ati ni tukwirora thiini witu na nigetha tukiuga ni tukwenda kuongererwo mushara tukeuria ikio giakwa ni kiigana toguo ndirenda na hindi iria Boazu aiguire rugano rwa muiretu uyu Boazu agiathana akira muiretu uyu ndukagerie kuma mugunda-ini uyu hindi ingi no ni atiriri uikare na aruti wira akwa na to uguo mai maku ma kunywa ukunywa maria meguku maria matahitwo ni nyanake ici ciakwa Mwathani atinda agitu challenge kana agitu riva meciria-ini maitu na ni ngwenda ona ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno twĩũrie kĩũria gĩkĩ hindi iria Ruthu aheirwo ndumiriri iyo kirikaniro gigutwiraga Ruthu agũire maru-ini akiambia kugoca na akiambia guthathaia endu akwa thiini wa Ngai hindi iria waiguire riboti ya kwambarara kwa mũrũguo ri hindi iria waiguire kuririkanwo kwa mwari waku ri hindi iria nyũmba yaku yaririkanirwo ri hindi iria Ngai okire agikuhingiria ũndũ ũcio ũrandĩkĩte harĩa ri we kiri atia mandiko muhari wa 10 wa murango wa kere magaturirikania ati riria Ruthu aiguire uria Boazi auga wega iguru riake na thana mandiko makauga ati agũire thĩ akĩgũithia thĩ agĩturumithia ũthiũ wake thĩ arĩ ta njĩra ya kuonania kũnyiha na gũcokia ngatho na gũkenerera riboti ĩrĩa amũkĩra Mwathani nĩ atinda agĩtũririkania hĩndĩ ĩyo ciana ciaku ciahĩtũkire rĩ nĩ kũgũa waguire maru-inĩ kũhĩtũkĩra nginya ciugo ciaku kana nĩ kwambororoka wambororokire tukwiragwo hindi iria kwagia na ũhotani thĩinĩ wa mawĩra maitũ na nigetha matuĩke mawĩra nĩ harĩ na bata wa kũgĩa na ũhoro wa kũnyiha na kũmenya ũguo gwĩkĩkĩte gwakwa tiga nĩ tha cia Ngai tiga nĩ Ngai ũtigĩirie bamĩrĩ yakwa ikinya rĩmwe thũ citũ nĩ cingĩratũtoretie rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ andũ aigana hindi ĩyo waririkanirwo woragire ngoro na ciugo cia kanua gaku ni andu aigana ciugo cia kanua gaku cianaga guturia maru hindi yo waririkanitwo ni ciana cigana wonire ikinywa bangi ugiciria manyina ni kuhoya matoe kuhoya Mwathani arotuteithia na kwage gutuika uguo gatagati-ini gaitu ati ta Ruthu hindi iria riboti igoka ya maundu mega ni tukaririkana kunyiha na gucoka maru-ini ni tondu ni tui tiga ni Ngai uguo maundu mahana tiguo mangihana
twatinda tukiririkanio ni Mwathani ti kiara ciana ciaku irekia biacara nĩ Ngai ti guthukuma moĩ guthukuma wega nĩ Ngai ti cukuru njega utwaraga ciana ciaku nĩ Ngai na kwoguo ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩyambararia. Jakubu 4:6 tukaririkanio ũhoro wa ũrĩa Ngai ekaga na arĩa metũgagĩria na arĩa meyambararagia. Ngai nĩ atinda agĩtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kũnyiha kana gũcoka thĩ na ngatho, kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩnyihia. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩikara maũndũ moke makũforce ũnyihe, na hĩndĩ ĩyo kũu ti kũnyiha, kũu nĩ gũconorithio. Na Mwathani atũteithia akĩndeithagia atĩ ithuĩ tũtikũnyihio nĩ maũndũ, nĩ tondũ maũndũ rĩrĩa marĩtũnyihia nĩ tũrĩconoka. Na nĩ tondũ wa arĩa mekũigua ruga ĩno ya gĩthũngũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra gũcoka thĩ willingly, that is the humility. No rĩrĩa ũkareka maũndũ makũforce ũcoke thĩ, that is humiliation. May humiliation never be our portion, tondũ nĩ tũgũtuĩka humble, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũkũnyitithanagia mũhari wa 10 na wa 13 nĩ tondũ ndungata ĩno yoragia nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩre kĩoguo. Nĩ aigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũranyiha tũkoria Mwathani nĩkĩ gĩratũmire hote gũcokia ciana cukuru na ngatitha na gwĩtĩkĩrĩka. Na kwoguo tweranĩra thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ nginya ciugo cia kanua gaitũ nĩ igũkorwo igĩturia maru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua mũndũ ndarĩhĩte bithi ihinda ta rĩrĩ akarigwo atĩa nĩkĩ kamũtebangaga. Icio nĩcio ciugo iria tũrauga itaranyiha, itaraturia maru. Ũkariganĩrwo we gũkorwo ciaku ciĩ cukuru nĩ guoko kwa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua kwĩ mũndũ ũtoĩ akarĩha nyũmba na kĩ akoria na kandũ maikaraga atĩa matebangĩte. Mwathani arotũteithia atĩ ithuĩ ciugo citũ cirĩkoragwo cirĩ cia kwĩnyihia. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩgũthiaga na mbere gũtuonia ũhoro wa ndungata ĩno yetagwo Ruthu atĩ maũndũ mana kana matano ekire. Wa mbere arutire wĩra na kĩo, na nĩkĩo Canon amba gũtũthomera kiugo kĩrĩa gĩgũtũcongoria mweri ũyũ. Ũndũ ũcio wona wa gwĩka ĩka na kĩo. Wakorwo ũhũragĩra andũ nguo, kumutha nguo ithere, reke nguo yanĩkwo, wĩra waku ũgagũtetera. Ukiuga kĩbarũa kĩu ũrenda 2,000, reke mũkumuthĩra waku wa nguo wonanie 2,000. Mwathani atũteithie motungata-inĩ maitũ kũu wandĩkĩtwo ũrute wĩra na kĩo. Mwathani atũteithie tũgĩe na kwĩnyihia. Na ũndũ ũcio ũngĩ Mwathani atũteithie kũgĩa na ngoro ĩiyũrĩtwo nĩ ngatho, nĩ tondũ rĩrĩa wamenya ti hinya waku, rĩrĩa wamenya ti hinya cia icoka ciaku, rĩrĩa wamenya mũtumia ũyũ ti kũrera ũrerete wega, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya kwĩra Ngai nĩ wega. No ũndũ wa mũthia, mũthuri wetagwo Samueli thĩinĩ wa Samueli wa mbere 12, hĩndĩ mwagĩta Isiraeli thutha wa ũtungata wake gũkinya mũthia, na akĩambia kũmoria hihi gatagatĩ-inĩ kanyu-rĩ ndanarĩa kĩndũ kĩa mũndũ, ndanarĩa ng'ombe ya mũndũ, ndanarĩa ndegwa ya mũndũ, ndĩ mũndũ ndĩna thirĩ wa, ndĩ mũndũ ndanarĩa ihaki rĩake. Na thutha wake kũria kĩrĩndĩ kĩu othe makĩmũcokeria makĩmwĩra aca, ndũrĩ watũrĩra ng'ũrũ, ndũrĩ watũiya, ndũrĩ wahenania. Na Mwathani nĩ egũtũririkanagia kũhĩtũkĩra ndungata ĩno yake atĩ nĩ tũrabatara kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo bengi-rĩ, hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo hau wandĩkĩtwo kana harĩa wandĩkĩtwo thaa ici-rĩ, nĩ andũ igana manarĩra nĩ ũndũ waku, nĩ andũ igana wanabutithia wĩra, nĩ maratathi maigana ciana cia atumia na athuri marehire CV ciao ũgĩcitarũra ngoguo ũgĩikia dustbin, na mũnene akũria ũkĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩtie wĩra. Ngati ya Ngai nĩ ũndũ wa Canon nĩ egũtũtwaraga thĩinĩ wa ihoya rĩa kũhera,
nĩ tondũ o moitũ nĩ kũrĩ maũndũ twekire hĩndĩ ya kũrigwo gwitũ na mamwe nĩ matũtũrĩtie tũgĩthiũrũrũka nĩ tondũ wa andũ twanarĩria. Na kwoguo nĩ tũkwĩũragia atĩrĩrĩ, werĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩgwĩkĩra harĩa screen-inĩ rĩ, no tũgwĩke auditing ya maũndũ marĩa ũrekire kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, wĩra waku no ũtuĩke ibada, ciĩko ciaku thĩinĩ wa kambuni ĩyo no cihunjie Kristo. No ũrũgame ta Samueli uge mũndũ ndanatunya, mũndũ ndanararia atarĩ toro, atĩ thaa ici wĩ mwana ũkĩrora ũkona ndarutaga wĩra na nĩ ũĩ nama athiaga kũingĩra ũkĩgiria ingĩre. Kana nĩ ũĩ colleague mũndũ mũrutaga wĩra nake he handũ wa mũcomeire kworirio ng'ania no ahote kũruta wĩra ũyũ na nĩ woĩ no ahote, ũkĩrũgama ũkiuga ũcio onake ndangĩhota. Na tondũ we nĩwe the contact person wa kambuni ĩyo rĩ, mũndũ ũcio akĩaga kwandĩkwo. Mwathani arotũteithia atĩ kũrĩa Ngai atũige, in that position that you are, hau ũrĩ Ngai nĩ ekuoneka thĩinĩ wa kũndũ kũu. Arĩa tũtarĩ mawĩra twĩ mĩciĩ-inĩ, in the neighborhood, reke kũu tũrĩ ciĩko citũ cituĩke ibada, Ngai agocerwo maũndũ-inĩ macio. Na arĩa tũtarĩ tũrona wĩra, arĩa twandĩkĩte tũgekĩra mahoya maitũ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa, Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ aroka. No nĩ atĩrĩrĩ, Ruthu arĩkĩrĩirie kũhika kwa Boazi, na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩramba gĩkauga atĩrĩrĩ, kwa mũnyaka agĩkora kwa Boazi. Ũngĩkorwo we ũrenda gũtuĩka karani wa bengi na wĩra ũrĩa woneka ti wa karani wa bengi, ndũkanarege gũthiĩ hau woneka. Waya gũkorwo nĩ mũnyaka, waya gũkorwo nĩ positioning, kana nĩ kwĩiga ũreiga harĩa hagĩrĩire. Kwanagĩa na kambuni nĩ cirenda kwandĩkana, no makamba makauga marenda volunteers, marenda andũ meumĩrie marutage wĩra matekũrĩhwo, na ũgakora gũtirĩ andũ maretĩkĩra kwĩrutĩra. No ũgakora mũndũ wetuĩkire volunteer akĩumĩria akarutaga wĩra atarĩ marĩhi, mũndũ ũcio rĩrĩa kũbatarania mũndũ gũtikagĩrwo mũndũ wa nanja, we nĩ woka ũyũ. Na kwoguo Mwathani atũteithie atĩ tutajituma kama Ruth ona thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha witũ, atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩtũma na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kuonekana. Ngai arothi na mbere na gũtũteithia mweri ũyũ, atĩ ũndũ ũrĩa tũkuona wa kũruta tũrute na hinya, na kũrĩa Ngai akũigĩte reke Ngai onekane. Ngũheanaga rũgano rwa ndagĩtarĩ nurse hĩndĩ ĩmwe kwagometwo kũrĩa Kenyatta. Mũtumia ũcio nĩ tondũ ũtungata wake warĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, nĩ amenyaga gũkorwo nurse nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Aya angĩ magomete ekĩraga nguo cia arwaru na agekĩra mask, agathiĩ na mbere gũtungata arwaru arĩa matarahota gwĩtwara bata, akamatwara akamatungata, tondũ nĩ ataũkĩtwo ũtungata wake kana rĩtana rĩake ti mbeca. Amwe aitũ Mwathani arotũteithia, nĩ tondũ kũrĩa twanandĩkwo wĩra, ngwĩraga andũ rĩmwe tũikaraga ta ũrĩa cukuru tũgĩthoma twaikaraga, irathi ciarĩkaga 3:45 na ndakwĩra ĩkĩringa 3:40 bagi twakoragwo tũpakĩte burana na kila kĩndũ na lunch box, kila kĩndũ twakoragwo twĩrĩndĩ twetereire ngengere ithuĩ tũinũke, tondũ ithuĩ twaiguaga tarĩ kũnoga tũranoga hĩndĩ ĩyo twĩ cukuru. Mwathani arogũteithia atĩ wabici-inĩ ĩyo ndũrĩikaraga ũguo, atĩ we wĩikaraga ũrorete thaa, mũndũ aroka ahane ta arahĩtũkia ndagĩka 10 ona nĩ ũkũmwĩra excuse me, time is up. Angĩ nĩ thibitarĩ, no ũtige mũndũ ena ruo rwa igego tondũ thaa ciaku nĩ ciathira. Hĩndĩ ĩrĩa ũgeka ũguo, your career, your job, your work is not a ministry. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa
twĩturanĩre na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmba ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mwĩrĩ wĩtwĩtagwo Mariamu, hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tũhoe. Abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ ona ũgitĩri witũ. Amen. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka o a gũcaragia thayũ. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, matonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yaku. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa. Tondũ ũcio ndakuoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Mwathani aratũhatĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa twanaga kuoya mawĩra marĩa Mwathani atũhete tarĩ ũtungata, kũrĩa twanatũma rĩĩtwa rĩake rĩnyũrũrio nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrutĩte wĩra kana nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhũraga biacara.
Uria twanaga gukorwo turi ehokeku kuria turutaga wira ona mawira-ini maria turutaga. Mwathani aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na arĩkorwo mawĩra marĩa tũrutaga no matuĩke ũtungata, tondũ no marehe aingĩ kiugo-inĩ gĩake. Twĩre Mwathani atũrekere, twĩre Mwathani atũtherie, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie twanaga gũkorwo tũrĩ ehokeku kũrĩa twandĩkĩtwo na mawĩra marĩa tũrutaga, kũrĩ andũ twanahatĩrĩria thĩinĩ wa mawĩra macio, kũrĩ andũ manarĩra nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩwe ũigĩtwo rungu igũrũ rĩao. Twĩre Mwathani atũrekere na twĩre Mwathani atũiguĩre tha. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrekera kũrĩa twanaga kuoya wĩra tarĩ ũtungata, kũrĩa twanaruta wĩra nĩ ũndũ wa mũcara no ti ũndũ nĩ ũtungata, kũrĩa twanaiya mathaa ma mũtwandĩki, kũrĩa andũ amwe manarĩra nĩ ũndũ marĩ rungu rwitũ. Nake Ngai ũcio aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma, tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku, tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku. Twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ, andũ arĩa matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku mũtheru nĩgetha tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate, arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa iturwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo kwa mehia. Ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka. Tũrĩ arĩ na ariũ ithe witũ na ũndũ wa thakame yake, twĩte hamwe nake, tũkariũkanĩra nake. Nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ, tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩetagĩrĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rĩruta rĩmwe rĩarĩ rĩkinyanĩru, nawe nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia oime gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesu nĩ Mwathani. Arĩ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtoria, Gatũrũme ũrĩa watũkuĩrĩire nĩwe mũthamaki. o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe tũmĩrĩirie tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagĩrwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Kauria gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũrĩ na ngatho. Thakame nitũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Rekei tuhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku, na twarĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku.
Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũũrĩre na tũgatuĩke aira aku, na ũndũ wa hinya wa Roho waku Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuo. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo, nĩ tũkwenda gwĩta arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya ngatho, acio angĩ magĩikara thĩ. Tũikare thĩ acio angĩ, angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, angĩkorwo nĩ ũrĩ na mũhothi wa ngatho, angĩkorwo nĩ kũrĩ na igongona ũkwenda kũruta, ĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Nditiga kuga Baba nĩ wega, tondũ nĩ wanjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, nginyaga nĩ wega tũra oro ũguo, na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata na kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ndigĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa ngoro. Na niĩ ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Arata akwa nĩ moĩ ũndũ ũcio, tondũ aciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ. Mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũũraga thĩ, ndatũũraga igũrũ. Ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo, na inyuĩ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwaheirwo. Ti-itherũ Mwathani, ndungata ici iria imenyereire watho ũrĩa wamerire atĩ ũngĩkamarathima, ũngĩkamahingũrĩra mĩrango na ndirica, ũngĩkamahotanĩra rĩrĩa mathiĩte mbara-inĩ, ũngĩkamaruta riri-inĩ ũmwe ũmakinyie riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, ũngĩgatwarana nao thĩinĩ wa rũgendo, matikanariganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega. Na rĩu Mwathani, andũ aya nĩ moka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Kũrĩ irathimo iria ũmarathimĩte, ona gũkorwo marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩ kĩhoto kĩiganu Mwathani gĩa gũka gũkwĩra nĩ wega. Ũgatwarana nao wiki ng'ima, mĩeri ĩna ya mwaka ũyũ ũgatwarana hamwe nao na ũkamarũĩrĩra mbara. Amwe Mwathani nĩ kũrĩ mawĩra marutaga tondũ nĩ mandĩkĩtwo, na angĩ nĩ mahũraga biacara, angĩ Mwathani nĩ monjorithirie na nĩ monaga umithio kũrĩ wonjoria ũcio. Amwe Mwathani nĩ marĩmaga na nĩ marĩithagia. Andũ aya Mwathani nĩ mokĩte gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho ciao kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Na ta ũrĩa warathimire ndungata yaku Ruth rĩrĩa ithe witũ wa igũrũ aririkanire atĩ ona gũcoka kuona kĩndũ gĩa kũrĩa thĩinĩ wa mũgũnda wa Boaz kĩarĩ kĩrathimo gĩaku Ngai. Andũ aya Mwathani, nawe ũtũũre ũmarathimĩte na ũtũũre ũmarũĩrĩire kũrĩ ũrĩa mũũru, na ũtũũre ũmahotanĩire kũrĩa guothe marĩthiaga. Aya marwetagwo arathime. Kũrĩ arĩa mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra kiumia kĩgima kana mweri mũgima, ona kana mĩeri ĩigana ũna na makona umithio.
Ithe witũ wa igũrũ watho waku nĩ ũmeraga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria mathũkũmaga nĩ gĩaku. Na nĩ moĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũrĩ kĩrathimo, nĩ tondũ kĩrĩa gĩatigara Mwathani nĩ ũkĩgitagĩra, nĩ ũkĩmenyagĩrĩra. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 kĩhanaga rũirigo rwa kũgitĩra kĩrĩa gĩatigara thĩinĩ wa mĩhuko yao. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na wĩtĩkĩre kũmairigĩra na rũirigo rwaku rwa Roho waku Mũtheru, nĩgetha wĩra wa moko mao, mĩthabibũ yao ndĩkanathũkio kĩro. Ũmakũmĩre tũbwe twa mĩthemba yothe tũrĩa tũkaga gũthũkia kĩro gĩkaitĩka gĩkaga gũciara. Wĩra wa moko mao Mwathani maũkenagĩre, wĩra wa moko mao Mwathani ũgacagĩrie na ũrũmagie. Aya ũmagitagĩre kuma kũrĩ mĩbango ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na thĩinĩ wa mawĩra mao. Aya Mwathani ũmarathimage makiumagara. Nakĩo kiumia gĩkĩ Ngai twametĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku, nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega. Marathime na wamũkĩre mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10, ona mĩhothi ya ngatho. Ũmarathime na ũmeke wega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Andũ rutai wĩra, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane iheo citũ cia mĩhothi. Andũ rutai wĩra. Nĩ wega kũruta wĩra tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga kĩgũta gĩtigeke atĩa? Tikarĩa. Andũ rutai wĩra. Andũ rutai wĩra, rĩu gũtanatuka, mũke oro gwakĩa, riũa rĩaratha, mũke rũcinĩ tene, rĩrĩa mwĩna hinya, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ ũrutwo mwama. Andũ rutai wĩra, rĩu gũtanatuka, rutai kwĩ mũthenya, mũtare ũgũta, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, na Mwathani agĩa. Twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũhe wĩra wa kũruta, na rĩu Mwathani gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio ũgatũrathima na iheo iria Mwathani gĩcunjĩ gĩacio twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere wa wĩra waku. Nĩ tondũ nĩ watũririkania Mwathani, tũgokaga gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kuona irathimo iria tũrathimĩte nacio. Twahoya wamũkĩre ici twarehe mbere yaku Mwathani, ũcitherie na nĩgetha itungata thĩinĩ wa nyũmba yaku ikorwo irĩ ndathime nĩwe. Naguo wĩra wa moko maitũ Mwathani ũtũrathimĩre, nĩgetha tũkonaga cia gwĩteithia nacio na cia kũruta wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũikare thĩ, tũikare thĩ. Mũndũ gwĩtwo nengereria maikrofoni ĩ harĩa. Matangatho tũtirĩ na maũndũ mageni, no kũmũririkania mweri ũyũ wa gatano, igerera hau, mweri ũyũ wa gatano tũgũkorwo tũkĩciria ũhoro wa kũruta wĩra, na nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte marĩa tũgũthiĩ na mbere gwĩka. Ndĩrenda media mũndũ are hau tondũ nĩho ndĩrenda, macio mangĩ nĩ marĩa tũĩ. Yes, rũgamĩra hau chairman, ũka, tondũ rĩu hau rĩanĩrĩra rĩu rĩrĩ nĩ haku, ũka. Amjambo. Iko sawa. Amjambo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe ũcio nĩguo mũhano wake.
Kanu gĩkĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na kũheana kwanyu kĩama kĩa development nĩ kĩhotete gũcokereria wĩra wa mwako ũrĩa tũrakĩra ciana citũ. Rũciũ rwitũ nĩtugaga maingĩ rwĩ moko-inĩ ma ciana citũ. Ona kũnjona ngo nĩ tũrona clip ciana cikĩhũra na ngeta iria tũrehete gũkũ kanitha-inĩ ticio cikahũra na ngeta. Mwana ũrĩa wamũrera nĩguo atũraga, na nĩkĩo tũrerutĩra ũmũthĩ ithuĩ twĩna kamweke tũrũnge njũrĩ cia ciana citũ. Koguo ndarũgama gũcokia ngatho tondũ nĩ wĩrutĩri wanyu ũratũma tũkinyũkie ikinya gwa ikinya. Hĩndĩ ndarũgamĩte haha ciumia 2 hĩtũku gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, kanitha nĩ yatũhete milioni 1. Tũhũre hĩ. Mbeca icio nĩcio ciratũma tũhote gũcokereria, na tondũ no ũmwe witũ na ikinya rĩrĩa ũrakinyũkia thĩinĩ wa ngurubu iria twaheirwo nĩ Canon ciĩtagwo prophetic. Gĩkũndu kana nĩ ngurubu cia arathi, ndirĩ na gĩkũyũ kĩega no cigĩtirwo ngurubu cia arathi, anabii, ngurubu cia anabii, ngurubu cia anabii. Ndiũ kana he mũndũ wĩ na ndarĩ ngurubu-inĩ ĩyo ya anabii, guoko igũrũ tũhote kũmũteithia. Tũrenda mũndũ akorwo akĩnyitĩra wĩ gũkũ na ndũrĩ ngurubu-inĩ ya anabii kana ndũrĩ ngurubu ya ĩrĩkũ, ndũkaigue hinya kuoya guoko igũrũ. Ngurubu icio ciathondekirwo na maũndũ merĩ. Ũmwe nĩ wa gwaka kanitha, no ũrĩa ũngĩ warĩ mũhimu nĩ kũmenyana na andũ arĩa ũkaga kanitha ũgatũngana nao. Na Gĩthũngũ ĩtagwo social capital. Nĩ wega kũmenya na andũ aingĩ o wahotekeka. Mũĩkũyũ augire kũmenyekana ti kũriga. Tiguo ũkaga kũmenya rũciũ nĩngatũngana nawe na mũndũ mwanya o huduma, na rĩmwe mũndũ nĩ ya huduma na mũndũ ũcio nĩmwĩgĩtwo nake. Koguo ngurubu icio cirakĩrwo tũrauma he aciari, tũrathiĩ he random groups cia gũgũteithia ũmenye andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa ũĩ. Koguo ngurubu icio tiga gũcioya na njĩra ya mbeca, cioya na ya kũmenya ayu cio me hau mũndũ akoragwo ha, ũcio ũngĩ nake nĩkĩ ekaga. Nĩgetha ũngĩgĩa na hathara ũyũ to thĩna, mũndũ nĩ na kĩ bata ona ũtabatiĩ mbeca, no ũrabatara o kũgeithia mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio rĩngĩ no atuĩke wa ũteithio mũnene. Koguo mũndũ wothe wĩ haha a make sure e ngurubu-inĩ, na wĩ ngurubu-inĩ ĩyo make sure nĩ wa pledge kĩndũ. Nĩ tũrathoma update o mweri, na nĩ ũru ngurubu yaku ĩngĩtigwo na thutha, tondũ wĩ hau nĩ twagwĩkĩrire hau na ndũrĩ wa speed, ndũrĩ wendi nĩguo gathiaga gaka kana karathiĩ. Wĩ hau nĩ waruta okay, ngwĩciria ndĩna kanua kaiganu karathiĩ gagathira mwaki. Nĩ wega o make sure ngurubu yaku ndĩnatigwo na thutha nĩ ũndũ waku. Make a pledge, na pledge wamĩruta pledge ĩrĩa ũkũruta wanjĩrie kũmĩredeem. Kaingĩ nĩ tugaga Mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka. Mbeca icio target nĩ mweri wa November kĩambĩrĩria-inĩ, no ũmenye wateng'era gwatuka mabataro nĩ mokaga mangĩ, githĩ tiguo? Ũngĩ pledge 10,000 kana 1,000 o iria ũkũhota rĩ, o mweri ruta 1,000. Wĩra wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũrigo no ũkũhũthĩra. Na mbeca icio o rĩngĩ ta ũrĩa tũkoretwo tũkiuga, mbeca iria mwatha gũtirĩ mbeca ciraigwo bengi. Waciga bengi itirathiĩ gũkoma kũu, ciroka haha mwako-inĩ. Kwa mũico wa mwaka ũrĩa tũrenda gũkamwĩra mbeca cianyu ciroreni harĩa. Tĩmũcirore ha cigakorwo ci mwako-inĩ. Nĩ tũrahotire kũrũgamia quorum, ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũrakinyũkia tuona mbeca iria twahota gũcokanĩrĩria mbeca nĩ gũkoroga slab ya mũico, tũtigĩtie slab ĩmwe. Twakoroga slab
tũkwanjia gũikũrũka thĩ gwĩkĩra ndirica na mĩrango na plasta, na tũgwĩka ũrĩa Ngai egũtũhotithia gwĩka twĩ thĩinĩ wanyu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tũtikĩhũra rĩu hau tũkinyĩte. Ũngĩkorwo kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera rĩ, ndaga kũmwĩta ngurubu-inĩ tondũ mũgĩkorwo o mũndũ nĩwe ngurubu yake, no tũrecera wanyu ũkũhũrĩra ũmwĩre niĩ nyandĩka ngiri ciakwa 10, 20, 100, 200 kũringana na hinya wa ndũkarore ũrĩa andũ mararuta, ruta na hinya waku, tondũ ara andũ ũrĩa mararuta na mũtietwo hinya ũmwe rĩ, nĩ ũkwaga hinya. No ũrĩa mũrĩ corporate nĩ cirutĩtwo nyingĩ, kana ũrute kĩrĩa Ngai gĩtaratwara na irathimo ciaku iria Ngai akũhete. Koguo rutĩra Ngai na irathimo iria Ngai akũhete. Angĩkorwo mũndũ ũngiuga kaũndũ, niko hapa kujibu, na nakuaga tayari kujibu yoyote inahusu mjengo. Kuna kitu Canon ngwĩciria gũtarĩ na kaũndũ kangĩ, no tũrũgamĩre hau, twanjĩrie kiumia wega, twanjĩrie mweri wega, na tuikae tukiroga indo citu ka oria turacuteka no cirareka atia, no cirarutithio wira. Ndamwĩra ti cia kũrũgama, mukirete sinafanya kazi. Mungu awabariki. Thank you. Thank you, thank you. Hũrĩra chairman Iruhĩ. Angĩkorwo he mũndũ ũgũkuhĩrĩirie ta mũheherere ũmũũrie atĩrĩrĩ, weka rũgendo gaka tũkinyĩtie ha? Nĩ wega ta mũũria akinyĩtie ha? Nĩ wega kũmũũria akinyĩtie ha? Tondũ no korwo kũrĩ ũtarĩ ũrambĩrĩria. Na niĩ akorwo kũrĩ ũndũ njĩraga Ngai nĩ wega, na ndiũĩ kana andũ aingĩ no magĩe ta niĩ, tondũ nĩ njũĩ ũndũ wothe ndecommit rĩkoragwo rĩ ihoya. Ingĩra Ngai nĩngenda mweri wa 11 gũganakorwo ngĩheana, njĩkagĩra Ngai thirĩ wa kũnjiga nginya mweri wa kĩ? Wa 11. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta Ngai gũkũhe mweke wa kũnyitanĩra nake kũruta ũtungata wake. Andũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ, hega sentence ĩyo ya Koherethu mũrango wa 9, harĩa ndakinyia he handũ hau mbere itekwendaga gũthoma, tondũ hekugaga atĩrĩrĩ, na nĩguo tũkwĩranaga na rĩrinda harĩa, atĩ kũu tũrathiĩ rĩ, gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ wĩra. No nĩkũ kũu? Nĩ Koherethu aragia ũhoro waku? Aragia ũhoro waku? Mbĩrĩra-inĩ oigaga gũtirĩ wĩra. Kũu gũtirĩ wĩra ũgathiĩ kũruta. Andũ arĩa rĩu marĩ ũkiri-inĩ gũtirĩ ũndũ mekaga, no we Ngai agũtigĩirie, ona akorwo no ciringi 100 kana 500 kana 2000 kana 3000, heana. Na niĩ njugaga kũheana nĩ ngoro ti indo, kana tiguo? Kũheana nĩ kĩ? Nĩ ngoro. Please, rekei tũnyitanĩre ngurubu yaku, na ũngĩkorwo ndũngĩhota gũtũmana kũu ngurubu-inĩ, ũkorwo gũkũ gwakwa wobici. Wona wakora secretary wakwa ũmwĩre niĩ mbeca ici, tondũ ndimenyaga ũrĩa mwĩkaga kũu kũngĩ, nyita ici nĩ ciakwa. Cia wĩra ũrĩkũ? Cia wĩra ũrĩa. No ũngĩkorwo Mwathani nĩ akũrathimĩte ũtũhe mahiga, no tũgũcokia ngatho. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte uge Mwathani niĩ ndaheana cuma, Ngai no egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Mũthenya wa Saturday twarĩ gũkũ na ciama, na he mũndũ wokĩte gũtwarĩria agĩtwĩra rĩmwe kanitha nĩ twagaga gũkorwo tũreyũria, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcokera tondũ wa ũrĩa tũreka maũndũ. Andũ arĩa mũrĩ Thĩka rĩu nĩ muonete ũkũria ũrĩa Thĩka ĩgĩte naguo, githĩ tiguo? Kĩrabu kĩrĩa kĩerũ Thĩka rĩu kĩretwo atĩa? The Tribe. Nĩguo kiretwo kĩ? The Tribe. Na nĩ kĩgĩ kĩ haha rĩu kĩrahingũrirwo mweri 1, kĩahingũrirwo mweri 1, kĩ haha Bonju, kĩ hau. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩerũ mũno, rĩu kĩu nĩkĩo kĩracina. Rĩu ona ti kũrĩa kũngĩ, rĩu kĩu nĩkĩo. Rĩu ona iria ingĩ ciothe ndĩrona tarĩ kũhinga mekũhinga marehe hau. No nĩ amaratageti. Kanitha ũyũ tũgatigĩra ũũ wa mũhĩa. Rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ kuo rĩ, kanitha ũyũ ũgatigĩrwo wa. Mũtiĩtĩkĩre tũnyitanĩre, tũrĩkie wĩra ũcio, tũtigũtũra twakaga.
korwo twarĩkia mwaka ũyũ tũrĩkanie na ũhoro wa mwako rĩu mwako ithuĩ nĩ twarĩkia naguo rĩu twambĩrĩrie kũrania nĩkĩĩ kĩngĩ tũngĩka gĩa gũtũheaga mbeca cia kanitha ũyũ. Please ndamũthaitha, ithe wa Njeri gũkĩte tondũ nĩ wa ngurubu ĩmwe. Ithe wa Njeri yaku nĩ ĩrĩkũ? Habakuku. Rĩu angĩkorwo wewe wa Habakuku, rĩu ithe wa Njeri haha, na o ũguo ithe wa Njeri ũyũ ũngĩoiga githĩ toguo nawe ũngĩamera. Yes, thank you. Please rekei twĩtĩkĩre tũheane, ona ndĩrona atongoria arĩa angĩ magĩkinya. Rĩu ũguo nĩguo tũkwendaga kũmwĩra na tũtikwenda gũkĩria hau. Ngai amũrathime, amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Ngai akũrathima, ũka rehe uge gĩkĩ nĩ gĩa gũtingata wĩra ũrĩa wa ciana nĩgetha ndũgakwame. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũgamai na igũrũ tũrore mũtharaba wa Kristo. Mathĩna maitũ mothe, mawĩra mothe ma caitani, moritũ maitũ mothe, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ we nĩwe watuonirie kũruta wĩra, tondũ thikũ ithathatũ nĩ warutire wĩra warĩ mũnene mũno, na wĩra ũmwe ũrĩa warutire nĩ gũtũũmba na ũgĩtũũmbĩra thĩ ĩno tũtũũraga. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũiga mũgũnda-inĩ wa kũruta wĩra, na thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wendaga wĩra ũcio ũkũgocithagie. Nĩ twahoya nĩgetha mawĩra marĩa mothe tũrĩrutaga marĩ ma kwandĩkwo kana ma kwĩyandĩka, ma biacara cia mĩthemba yothe, kũrĩithia ona kana kũrĩma, kũrĩ mawĩra ma wonjoria, na no tũgũcokeria ngatho nĩ arĩa makoretwo magĩgũthaitha. Amwe nĩ hĩndĩ marĩ university na college, nĩ hĩndĩ marathoma. Amwe nĩ twarĩkirie mawĩra, nĩ twarĩkirie thukuru. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Mwathani twarutaga mawĩra no nĩ ũndũ wa gĩtũmi kana kĩrĩa kĩngĩ tũgĩtiga. Angĩ kũrĩa twarutaga mawĩra kambuni icio ikĩhingwo, na nĩ tũkoretwo tũgĩgũthaitha Mwathani ũtũhe ũndũ tũngĩka. Nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũigua ihoya ritũ, na nĩgetha ũtuonie na ũtuonekere kũrĩ ũndũ tũngĩka, na nĩgetha tuonage indo cia gwĩteithia ona kana cia gũteithia ũtungata ta ũrĩa tũratungata nĩ ũndũ wa ciana. Wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ ona ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, tũkawambĩrĩria na tũrĩkie twĩ thĩinĩ waku. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo iria tũhetwo nĩ akristiano aya, iria iratũhotithirie thĩinĩ wa ciumia icio cierĩ gũkoroga ciuma iria tũrakorogire. Na thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũgitĩra na kũmenyerera mabundi hĩndĩ ĩyo makoretwo magĩaka. Ona rĩu tũgũkorwo twĩna ihinda rĩa curing, twetereire ithe witũ wa igũrũ ũtũhingũrĩre matu-inĩ nĩgetha ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩa indo, nĩgetha ta ũrĩa merirĩria maitũ marĩ ma gũkoroga slabu ĩyo ĩngĩ, Mwathani makinyanĩre. Ũgĩtũririkane na ũririkane kũrĩa guothe tuonjorithagia na tuonaga umithio, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ tuone kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo. Tũkwenda gũkũhoya nĩ tondũ wa andũ aimwe aitũ arĩa maiguĩte mĩĩrĩ ũru. Nĩ tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyina na kĩhonge ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa intensive care unit. Tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na mwarĩ wa ithe witũ Jane gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa procedure ya sister yake, na rĩu agĩthiĩ na mbere kũhona, no tũramũneana moko-inĩ maku. Nĩ tũkwenda gũkũhoya na kũnyitanĩra hamwe na Jena Ndinyaga gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhonia na kũrigita maitũ wake,
ihinda rĩrĩ ararĩ thibitarĩ na ithe witũ wa igũrũ rĩu arĩ mũciĩ akĩhona. Twahoya nĩgetha ndawa iria aranyua wĩtĩkĩre gũcihũthĩra nĩgetha ituĩke ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wake. Nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Mary ũrĩa wagĩire na mũtino arĩ wĩra-inĩ agĩtirithũka kũgũrũ na gũkiunĩka na rĩu arĩ mũciĩ akĩhonia. Mwathani ĩtĩkĩra kũmũririkana. Nĩ kũrĩ angĩ aingĩ ona amwe marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ magereire ihinda iritũ rĩa kũrwara na gũtutua mwĩrĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa Mwathani warahũrĩte na ũrathiĩ ũkĩarahũraga na ũgatũcokeria. Ona arĩa Mwathani marĩ mĩciĩ no tũkũmaneana moko-inĩ maku. Ũmũririkane mwarĩ wa ithe witũ Lucy agĩthiĩ na mbere kũhona. Ũmũririkane mwarĩ wa ithe witũ Annie. Ũmũririkane mwarĩ wa ithe witũ Esther. Aya na angĩ aingĩ arĩa mangĩkorwo maiguĩte mĩĩrĩ ũũru, Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũmacerere. Kũrĩ arĩa metereire results cia mandagĩtarĩ nĩgetha mamataũrĩre na mamenyeke thĩna wao nĩ ũrĩkũ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũũkĩra na kũmokĩra. Noguo tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana na gũtũcerera. Kũrĩa mĩciĩ ĩyo ĩngĩkorwo ĩinainĩte na ĩinanĩtio nĩ ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũiguĩra tha. Rĩu twakĩneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũririkane. Na Mwathani no tũgũgũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩmera kĩna kĩrathimo na gĩkeno. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ũthiĩte ũkiuragia. Tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera ithuĩ na gũtũhonokia na kũhonokia indo citũ. Twarora mĩgũnda ithe witũ wa igũrũ tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrathimĩte. Gĩtĩkĩre kũririkana bũrũri ũyũ Mwathani, ũmũririkane president na arĩa matongoragia hamwe nake nĩgetha rĩrĩa megũikara thĩ gũcira na gũtua macira, wega waku na kĩrathimo gĩaku ikoragwo irĩ hamwe nake. Ũmũririkane gavana wa Kiambu nĩgetha agĩikara thĩ hamwe na kabineti yake na magĩciria mũno makĩria nĩ ũndũ wa business environment thĩinĩ wa Kiambu County. Twahoya wega waku na kĩrathimo gĩaku ikorwo irĩ hamwe nake. Noguo tũgũkũhoya nĩ tondũ wa bunge ya National Assembly and the 47 county assemblies ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha magĩikara thĩ gũcira maũndũ marĩa marĩ namo, macirage maũndũ marĩa megũtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere. Ririkana aruti a wĩra arĩa othe marakũngũĩire mweri ĩmwe. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nyongerera ĩrĩa ĩratangathirwo nĩ president. Tũgakũhoya nĩgetha arĩa angĩ marakũrĩrĩra na magagũthaitha nĩgetha ũmahe mawĩra. Ngai mwega na mwene hinya wothe ũtũũkĩre. Twakĩrekereria moko-inĩ maku na twahoya nĩgetha kiumia gĩkĩ ũtũtongorie. Mawĩra marĩa mothe tũkwambĩrĩria tũkarĩkia twĩ thĩinĩ waku. Ũngĩgatũcokia haha mũthenya wa kiumia no tũgagũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wega. Ũtũrathime na ũririkane akristiano aitũ othe kũrĩa marĩ, arĩa marĩ bũrũri ũyũ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa marĩ kũraya na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ithuothe Mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega. Naguo ũhoreri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na gĩtwarane hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Ngai amũrathime. Tuthiĩ na mbere kũhoyanĩra. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ aitũ matutuĩte mĩĩrĩ. Tuthiĩ na mbere kũmaririkana nĩgetha Ngai amatungatĩre na meke wega. Mũgĩe na wiki njega. Twamwendithĩria mũrĩme kũndũ gũkuumia. Mũrĩme gũkuumia. Mũrĩme gũkuumia. Na mũgĩka ũguo wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. No mũmenye wega tarĩ nganja. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega tarĩ nganja. Ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ.
rĩrĩa wĩna hinya menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaria atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ na hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ kinya magĩtoria mbara ya thĩ nawe mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nawe nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri nawe